Muthenya nginyagia thaa kenda. Harĩria twarafa tondu kumugoca kĩrĩu. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ũgeni rĩngĩ tũthi na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro mũbango-inĩ wa thirikari nene wa kũgomania makĩria ma kilomita 11,000 cia rami mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩkĩtie ikereka rĩake rĩa wathani mabarabara no mathiĩte na mbere na gwĩkĩrwo rami guothe bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ Minister wa barabara James Macharia nĩ anyabarire waki wa barabara ya kuma Gĩtugĩ gũthiĩ kwa Mambere gũtuĩkania Mananga Kĩeni nginyanagia ka Macharia mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti no makĩria. Thutha wa thirikari nene kũheana kĩĩranĩro gĩa gwaka makĩria ma kilomita 11,000 cia rami guothe bũrũri-inĩ mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani, rĩu waki wa mabarabara matiganĩte no ũthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Minister wa mĩako na barabara James Macharia akinyabara imwe ya mĩako ĩno ta barabara ya kuma Gĩtugĩ gũthiĩ Mambere, Kora Kagumo-inĩ Mananga Kĩeni nginya ka Macharia na gũtambũrũka nginya Ũthaya mwena wa Nyĩrĩ. Na nĩtwakĩte kilomita itanyihĩire 10,500. Koguo kĩĩranĩro kĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩarĩkĩtie gũkinya na gũkinya next year nĩtũkũrĩkia hau hangĩ atigarĩte. Na nĩũkuona rĩu akorwo nĩ contractor arĩa megũkũ ũmũthĩ rĩu ta bara ĩno ya kuma kũrĩa Gĩtugĩ gwaka Kagumo-inĩ, kuma harĩa Gĩtugĩ gũthiĩ kũrĩa ũtawatĩa Cũi akarũgia contractor SIT-inĩ rĩu. Na tũkire nĩgetha to make sure na mainjinia makwa mothe atĩ bara icio nĩirakwo haraka mũno. Tũrubuna nĩiroka. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari agĩtongoria aruna ake kũgathĩrĩria wĩra wa thirikari nene kuona aikaria gũkũ Kagumo-inĩ mararĩ na thĩna mũnene mũno wa barabara. Kũhingũra gũkũ Kagumo-inĩ ka Njama mwena wa Cũi nĩ tũgwĩkĩra thĩinĩ wa barabara ĩno twĩ harĩa Kĩeni gũthiĩ Kameme no tũgwĩkĩrĩrwo rami nĩ tũrakena mũno mũno. Na tũkĩnina hihi mũico wa mwaka ũyũ barabara ĩgũkorwo ĩthirĩte tondũ wa gĩtĩo kĩa John Demethiu. Barabara rege CS manyitanĩte na president tũmaratwakĩra nĩ barabara itũ ya kuma Gĩtuamba gũthiĩ nginya Gĩthioro. Na Mbui na barabara cia mau tũrĩ arore mũno. Tondũ president nĩareneire na minister nĩakoretwo akĩrũmĩrĩra mũno kũnyitithania Murang'a na Nyandarua. Koguo thirikari nĩratwakĩra barabara ya ciringi bilioni 3. Tũrũgamĩrĩire thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩgetha tuone mawĩko marĩa atwĩrĩire atĩ no marathiĩ na mbere. Arĩa nao maciarĩirwo gũkũ Mananga magĩkinyia kuo gwĩkĩra ũira atĩ nĩ magĩcagi kĩao nĩ kĩagĩa rami. Ũhoro wa bara ĩno twarĩtie na waziri nginya ona rĩmwe akaga kuoya thimũ ciakwa tondu amwĩraga biũ ũkũrĩkia rũgendo na ninyinukaga mũciĩ na ndoro ngakĩmenya nĩ aratindĩkwo nĩ andũ aingĩ nginya nani na mheshimiwa na andũ arĩa angĩ na rĩu bara ĩ haha. Minister Macharia nĩahinyĩrĩirie mũingĩ kũrĩa ũhutĩtio nĩ waki wa barabara metĩkĩra nao gwĩkũria na biacara o hamwe na ũrĩmi. Rĩu aikari a matũũra ma Kora, Mananga na Kagumo-inĩ matigaria o kũrirũkia ũrĩmi wao kuona nĩ marũmbũĩtio gĩbarabara nĩ thirikari. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Mbui Mwangi wa Wokabi. Aya muoroto-inĩ wa gũteithĩrĩria na tiriboti ĩyo Gĩcũnga Mũhera tũingĩre ĩgiĩ gĩthomo na mũbango-inĩ wa thirikari nene wa kũgomania makĩria ma kilomita iyo ni ndakorwo ngĩthoma Gĩcũnga Mũhera. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo nĩ rutĩte mũkana wa gũtharara kwa mathomo marĩa marĩ rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBC thutha wa ministry ya kĩgĩna
kwaga kurekereria kigina gya gutwarithia na mbere mubango uyu. Kuringana na kamiti ino, arutwo aria makugumirwo ni thina uyu muno ni aria marathie grade ya 6 mweri wa 5 mwaka twerekeire, kuona ruhonge rwa KICD rutire na uhoti wa kugura indo cia guthomithia arutwo aya. Na akiaria mwena wa Naivasha, muikariri giti wa kamiti ino Dagitari Alice Milgo ni ugite gukinyaniria na riu makiria ma thukuru 1,000 cia muingi itire irahota kuona indo cia mathomo maya rungu rwa mubango wa Digital Learning Program. Dispersing the funds that should be used to develop materials. As I'm speaking right now, standard grade 6, grade 5 is transiting to grade 6 in May, and just very few months and money to prepare materials have not been dispersed. As an institute, we have followed the international curriculum development cycle, which is what guides all curriculum development processes all over the world. Of course, there has been the issue of teacher retraining and all that. It is very good. Teachers should be retrained. And remember, so I'm just saying, and I'm insisting that the retraining program is very important. But the government must provide money for teachers to be retrained. It cannot be an issue of teachers paying 100%. Muoroto-ini wa guteithiriria na kuhura njeki miturire ya atumia hamwe na airitu kuma kaunti-ini ya Laikipia, Nyandarua hamwe na Naikuru, gikundi kimwe gikoretwo gigiteithia atumia aya kwigwatira ugi wa maundu matiganite ma muthingi niguo kumahotithia kurugamia micii yao na njira iria yagiriire. Na oho mbeu njithi magithingatwo gwitikira kuyukia kothi cia moko na makiria kothi ya urugi. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyandarua Francis Mwangi wa Wawira ni agucereire atumia aya na atuhaririria riboti ino ya mwanya. Kwigwatira kwa ugi wa maundu matiganite ni undu ukoragwo uri wa bata muturire-ini wa mundu, na makiria mbeu njithi kuona kaingi ugi uyu niguo ukoragwo bataraine thiini wa makambuni matiganite. Kothi ya urugi ni imwe ya kothi iria cia bata muturire-ini na makiria muturire-ini wa muiritu urona kana mutumia oro wothe. Na kuringana na Wilson Kimotho uria niwe murugamiriri munene thukuru-ini wa ngwataniro wa Yando, ni ati urugi moru ni uharaganitie micii. Githomo giki tukoragwo tuorotete mioroto iri. So muoroto wa mbere ni andu magirithie micii yao, tondu irio ni irehaga andu hamwe riria irugitwo wega, na no ihurunje hindi ria ingikorwo irugitwo na njira iria itagiriire. Koguo tukenda gucokaniria micii itu na njira ya guthomithia andu urugi mwega. Kimotho uria waritie hindi ya igongona ria kuhumbo thumbi kuri arutwo makiria ma 200 a thukuru uyu mwena wa Thubukia, augite ni wega andu ethi mahimbirie kothi cia moko kuona matingiaga wira kundu gutiganite. Na koguo mundu ucio mwithi aheo hinya, aheo skills iria athomete thiini wa kothi ino, ni akugia na uhoro ucio wa gukorwo akigia na bargaining power ona athie kumagara guthi gucaria kibarua. Mundu ucio ni kuhota guthie ona andikwo thiini wa hoteli ku offer services iria ciagiriire. Kuringana na John Wachira roiga kuma mambe mathomo maya, micii mingi ni rugamite na andu aingi makagacirithio ngima wa mwiri wao. Tuhotete guteithia andu 5,000 na aingi yao ni makoretwo makiruta wira thiini wa mikawa, makaheana services cia outside catering. Uguo na njira yo tutigatwa mabanga thiini wa groups, na group icio ri igathie thiini wa matura matiganite. Susan Onyango aratutariria mucio wake wari hakuhi kuharagana ni undu wa mirugire miuru, uge wake ukinyitwo mbaru na Tabitha Duati uria ongereire na kuga he bata airitu anini mebundithie njira njega cia urugi. Ni gukorwo ndina muthuri na ndina ciana, na hindi iyo ringi ndiamenyaga kuruga wega okorwo ni uhoro wa chapati. Ndarugaga o nduge na ngarega kumahe irio balance diet, no riu kuma ndaingira cukuru ino ni menyete wega uhoro wa gutukania irio na tugakorwo turi andu mena hinya mwega wa mwiri. Kwanzia tangu nianze katika hii shule, naona mzee wangu anafurahia sana. Hata asubuhi anataka nimpikie ili akienda kufanya kazi, pesa ambayo anatumia kwa kwenda lunch huwa anaisave ili aweze kulipa school fees. Mongereire na kuga mirimo mingi iria iragumira andu aingi ni kumana na mirire miuru, na niguo ni wega kurora irio iria mundu araria
niguo gwithemana na ndwari cia mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Orere itigarĩtie thikũ 10 mambura ma Mashujaa matabanio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩcemanio ĩno ya gwetha thayũ kaunti-inĩ no ithiĩte na mbere na kũhanĩka, na tũtananyitanĩra na riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kiari. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera twakĩrĩkia gũthũmũra. Twĩtĩkĩrie tombe tũgĩikĩrie, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model rũciũ thaa 2:30 rũcinĩ ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũtwarithie Probox njerũ rũciũ. Hihi mwena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. I'll have the honey glazed pork spare ribs, home fries, Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwani uko na akili ka ni usuruwe hahadini. Mathenwa me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days, ni mamoni takana heketo, ni mamoni takana mae. In fact, tutikameto kale na mwenye. Shemani na Mwihaki, Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaa hapa. Na sio ni mwathara. Ona gũtaria ũguo ngũrani yao ndĩgĩgiria maikaranie. Njoki anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndikwenda kũigua ũhoro ũkonainie na Njoki. Tũikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga kũnjĩta mwana we, niĩ ndirĩ mwana waku. Njoki rĩu nona maũndũ marĩa wereherera na no ngũkanagia, nĩ inyuĩ mũthambagia. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Wewe ndũgaikare hau. Mũtũrĩre. Dok, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeje na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai alitokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa.
Tugagicokerera ringi na riboti kuma kaunti-ini ya Kirinyaga riri itigarĩtie thikũ 10 mambura ma mashujaa matabanio kaunti-ini ya Kirinyaga. Micemanio ya gwetha thayũ kaunti-ini ĩno no ithiĩte na mbere na kũhanĩka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Dagitari Karanja Kĩbico, mũrunawe wa mabarabara Professor Paul Maringa na mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Ngũi wa Ngĩrĩci nĩo makoretwo magĩtongoria mĩcemanio ĩno magĩthing'ĩrĩria atĩ Kirinyaga no nginyanagia kũgĩe na thayũ na ũrũmwe. Ũmũthĩ mũthabara ũyũ watinda icigo-inĩ cia Kirinyaga ya gatagatĩ na Ndia kũrĩa morĩtie mũingĩ gũkeyumĩria kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũgatongoria mambura maya. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kanini na kanene, athuri, atumia na ciana makĩyumĩria gwĩkĩra ũira atĩ Kirinyaga kũrĩ na thayũ. Ĩno nĩ ĩmwe ya mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ĩno, atongoria matiganĩte mũgarũ na mĩrũgamo yao ya kĩũteti makĩiguithanĩria kũrutithania wĩra nĩguo kũrehe mũingĩ wa kaunti ĩno hamwe mbere ya mũthĩ wa mashujaa marĩa mabangĩrwo gatabanio kaunti-inĩ ĩno. Twoka nĩ ũndũ wa Kirinyaga kwanza. Kirinyaga Jessica Uzura Kirinyaga. Ũyũ nĩguo mũcemanio wa gatatũ kũrĩa wa mbere mwatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kandogu Mwea, naguo wa kerĩ gĩtabanio kĩharo-inĩ kĩa General Kasa mwena wa Gĩcũgũ. Mũcemanio wa kana tũreka kuma rĩrĩa twanjĩirie mĩcemanio, na mĩcemanio ĩno twamĩanjĩrĩirie tondũ wa thĩna ũrĩa tũrona Kirinyaga. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Dagitari Karanja Kĩbico, kũrĩ na andũ makoretwo magĩtaũra mĩcemanio ĩno ta ya kĩũteti, ĩndĩ kĩrĩa we akoretwo agĩetha nĩ thayũ wa Kirinyaga ũrĩa nĩguo mũciĩ wake. Nĩkĩĩ gĩgũtũma nĩ ũndũ twĩragwo Kirinyaga tũrĩ atongu? Nĩkĩĩ gĩgũtũma irathi citũ ikorwo kuo nacio nginya cia ndoro Kirinyaga? Tũgũkorwo nacio nĩkĩ? Nĩ ũndũ gũkĩndũ gĩtagwo infrastructure fund ĩtarakinya. Mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Ngũi wa Ngĩrĩci agĩkinyĩrĩria atĩ o nĩ moĩ kĩrĩa mareka na marenda mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩcera kaunti-inĩ ĩno agakora andũ me hamwe na manyitanĩte. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry ya barabara Professor Paul Maringa. President agĩũrũkĩte kũndũ kuothe Kenya, in every region. Rita rĩrĩ agĩũka Kirinyaga gũtuĩke Kirinyaga tĩtĩrĩ kũhungĩrĩria. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Tũtikahũthĩra ũru. Msikubali, sio? Hatutatumika vibaya. Tondũ ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ Kirinyaga kĩna maendeleo. Professor Maringa akĩongerera atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria igunĩkĩte na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, ũtambia wa maĩ, o ũndũ ũmwe na waki wa ndemu ya Thiba rungu rwa thirikari nene, na ũguo marĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrahĩra ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Wandu maikare mena thayũ nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere, development. Na development si ciugo. Development nĩ kuga na gwĩka. Development nĩ kaũndũ ũngĩhutia kana kaũndũ ũrona. Na harĩ ũteti wa kaunti ya Kirinyaga, Wangũi wa Ngĩrĩci nĩ okĩrĩire gavana wa igũrũ kumana na itua rĩake rĩa kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA, akiuga atĩ andũ nĩ matuĩte matua mao, gũkũ nake Dagitari Kĩbico akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gwĩcũrania makĩria ciĩgiĩ gĩthurano twerekeire na ũrĩa magakorwo makĩnyita mbaru. Aya, tũgĩikĩrie na riboti ĩyo, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩhungura iharo-inĩ citũ, ndũgagĩthiĩ aya, ndakĩrwo tũtigũkorwo tũkĩoya ihinda rĩa gũthũmũra, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ citũ nĩ mũtũhei mwerekera Polly Landanis Mũkami. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars marĩ na kĩbarũa gĩa kũingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa thĩ na nĩ thutha wa gũtamũrwo wega hwaĩ waira nĩ timu ya bũrũri wa Mali. Stars arĩa macokereirie gũkũ bũrũri-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ megũcoka meharĩria-inĩ na mwĩhoko wa kwaga gũconorwo ngucanio ya gũcokeranwo mũthenya wa Kiumia na ĩrĩa gathakirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Uganda arĩa nao maragũthire Rwanda na bao 1-0 magacokeranwo mũthenya wa Kiumia. Mali could be in here. Great chance from left to right, and this time
There's no mercy. Try to get there, whips it across, free header, and it's 2. Russia World Cup France reu magacemania na Spain thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Nations League nao nĩ thutha wa kũgũtha Belgium na bao 3-2 ũtukũ wa ira. Theo Hernandez nĩwe ũrahutirie